Mwirori mwende nitwacokereria ni ikereka ria keri na ria muthia tabarĩra ni Mathaga Maitu na kone hindi uranyitanira nani muthenya wa umuthi turi na David Munene Kahoya niwe mwambiriria wa Nyakio Plant Operators and Driving School na ningi ni ithaga rikirite thumbi nyingi tuthie na mbere na tabarĩra ino na tutanathie na mbere na horo wa Ministry of Works kwi mundu hiyo ureyuria kai mutumia urenda kuhikio hana ati uretigira ndagukore na kinyatha ari mwarimu twathomire nake kuma form 1 kinya form 4 na ti wa guku gwitu ti wa Murang'a wa Kiambu no ni andu aria ungithubara ngoro yaku uge biu ni akwendete na nenda mwendete nake ni undu wa mituko na kuma mĩaka yothe ndathire ndacenjirie ona hanini no agwetereire ari o mwarimu na ndamukuriria hano ro uguo ona tekura ni kinyatha ona rika riake ria hika wenda hikire aca less than a year ndamugurite ninge muiritu uyu ri ni agurirwo ngari ni ithe ndagithie kwao ni akungua gakari akinjeria ngakena harega kamwana gacheke karungaru riu ndaruta wira kwa ministry baba nake ri ni agurite gakari 10 40s gakioyo hindi ya mau agicokerio ni thirikari riu ni ambiririe gukua tumahiga nake kuonia kumenya uhoro wa contract macokire makigura marori makihinyaniria makigura tumarori no hindi na hindi ugutia heana gutia rombi ya ne kucio hindi maifana agitumira ti rombi yake riu ikinjira riu ri to ni ukura na ni ndi mukuru ri riu ni ndamenya riu kwa works ni ndamenya biu wira ukai undeithie wi ni ndokire ngiuka riu ndoka ri ngemuteithia tukiambiriria wira nake na turarutire wira tukiruta muno nake muno kinya riria gwenya mwigwitwo District Focus for Rural Development ati mundu arutire wira kwao ithuĩ twĩ Rift Valley tugicoka tugiuka gukuthika riu wira githinde wathira nigetha guikare gucoke kuigua no yo gatiriri nyamu yo tiguo yugite yugite mundu wina wira angehota kuruta ona kuburi wene ri no athia rute no riria yokire ri District Focus ri ti andu matia me understand ri ihana devolution ni no rona andu matimioi twagicoka guku ri ni ngethie gucaria wira Nairobi ngiandikwo ni Mayahudi ni Jews makaga kuria umoja tu ngiandikithio kuo na ngituika general foreman wako ngiikara biu ngiruta wira hindi yo 89 91 92 bote bati ugiuka ngiigua nengwenda gutuika mutongoria ngiciria ndugame kuu ngicoka ngiona ti wega tondu ni kanwira rugama ngiuka guku gwitu Murang'a ngitigania matinga makwa na kuu ndoka guku uri Kihumbu-ini ward ngithurwo Kanjura ngithie Murang'a ngithurwo chairman wa Murang'a county council riu 93 ni ngiruta wira kuma February March April May June July August September ri Moi agiuka guku Makuyu president kuhanda miti Makuyu Teacher Training College tugikirwo tukatu Muraki makanjura mothe ma Murang'a ngire makirega othe ni na ni njikirite rigaria yakwa ta chairman na ngari ikire haha yakwa ya kanju Moi ni oka twacimania Blue Post oria Kamotho share order na tari chairman kai makanjura gutire andu a Murang'a acare ngigitwo ngirwo ungiuka no ugwakwa wabici ni ukuona bici yakwa nake akijuria makanjura meha ngimwira mheshimiwa ne mararegire to ne opposition akira Kamotho hatikiri ono tuthie na chairman tugithie Makuyu akihanda miti na ninge keheo wakwa ngihanda agicoka ndikiurerire Kamotho to tutiguikarania ni ndi wa opposition nguthio hauro thutha no tukiuma mucemanio wa Kamotho akijeroka riu wikaga atia guku heho-ini ndutige wira uke kanu ukoringwo ni mwaki mwena ni ukiringwo ni kamwaki yes ni ugutiga ni ndathie the following day ri ngiandika marua gwikiraka atagwo Njoroge nimena ndatiga wira ndikwenda inuka ngiinuka gwitu Gatanga kwari hindi yo ni kwari riri gicagurano ya Kanu giokaga riu position cia Kanu
ngihurana ngituo vice chairman wa Gatanga yothe ta thutha wa thiku ithatu inyari ngigithie gwika muthonge mwira wira ndiratigi kamuthonge tandu gothe magathiti mbica ni kaka defector ngiuga ni ndera gucoka kwa mama na baba kamuthonge akiuga ni ndetikia ni tukireha tugikira uguo tugithie Njogo nguru kwa mheshimiwa Ndimama au ne defector ni oka ne twetikira ni ni ucio kikiki kwa president mheshimiwa Munene twarehe defector ile ya Murang'a agekinjila gwile kabisa ake na kubali kweli wewe narudi kwa baba na mama ni mwana ndio mzee karibu nyumbani na umenye wira ni watika ni ukuona ungi mwena uyu githe ndajuria kiria ngwenda ndwira ciria ngumwira kiti gia political ngimwira mheshimiwa baba ningependa mimi kurudi kazi yangu ya barabara sababu nilikuwa blacklisted na serikali sababu ya kuingia position matinga yangu yote ya barabara niliwacha Taita Taveta iko Taveta ungependa kwenda wapi ngemena ningeomba niende Kericho sababu Kericho ni pahali ya mvua kazi ya mabarabara napatikana kwa wingi North Moire akihorera Darius Mbera DC akimwira ninatuma kijana huko chairman Murang'a County Council lakini na wakanu sahi kazi kufika kesho nipe report ngigiciria njire ya njagari matinga maya mothe ngutwara ku na nguthie kuriu na miaka nekirire riu ndina miaka mingi ngithie ngiciria atiriri Central Province ri gutire thuku kundu andu ciana ithomithagio matinga ngithie kwa borithi ngihoya kirira ngihura andu othe akirira ngirwo uria gwikagwo riu ri ngikirigister na ngika igeranire ciikagwo na ngiheo marwa na ngita nyakeo plant operator and driving school na ngiambiriria ndingiaga ciana makiria 3,000 igeregere moko-ini maya makwa guku tuikaire ri camba ino ni ya baba kana ni ya family ya Kahoya guku turi riu na ndina eka ta 40 riu ha cia guthomithiria ciana iriku ici ngicoka hindi ndakiri wira ri ndiakirigitwo ni ndakaga tunyumba town nindikire na hostel ndiamenyaga no ngagea na ciana ta ici nende hostel cia iritu na cia anake ngicoka ngiona kuma Thika kinya guku ni wona ni ta kilomita 15 nende mbathi ithatu ngaija cia kumarehe guku ngurania nyakeo plant operators and driving school na iria ingi ni iriku reke tuge atiriri ndigera kuhutia wira wa mundu uria atekaga no ni nguga hakwa njuge atiriri guku menda kwa kandemu ni uraciona mari kuria maria maria mothe ni kuria makite ici ni ndemu iria makaga me guku ria gutari mbura ongorwo ni barabara ici ciothe ni matemaga wondu wothe wigie cabo kana ni gutaha kubokera kana gwika atia macini ici ciothe gutiri undu mundu atekaga nacio borithi ni mokaga guku ngama train na uniform andu army ni mokaga guku ngama train magathie right now ni nguona ngurubu iganoga ya andu kuma Uganda ninde kiugaga ona ndaga ciana icio nyingi ri iria nguona cioka ri ni iria igatwara ngumo na kuunja ikoiga uria iraigua wega urona ucio nduiganite na wa guteithiriria mbeu njithi kugia na kothi urabiro wa kumatwara nja riria ninge ndiraikarire ri ndirona tari taitaiganire na riria turathomire magatheti-ini ri ni turerirwo atiriri ni ngatheti turaigua gwi kundu gwitagwo Saudi Arabia na thirikari ya Saudi Arabia ri na ya Kenya ri ni maiguanira kana ni macira ni maiguanire nyamo gwitwo bilateral agreement ciana citu cia iritu ri ciambirie guthie Saudi Arabia ngiona ni ndirwe ni nyonaga TV ngona uria iritu maneganaga ngiugona ni I would be interested na ndikire nie ndionga ndikire ndatwara mwana kuma ria ndaciarirwo ni njue uria gutwara naguo ngithie kuhoya kirira ngithie kwarima kuri andu uguo andu ni ngumenya aria mahucikaga ngirwo kwi andu hihi could be over 1,000 applicants aria na gukorwo juakari turahitukire andu 67 nio tuhetwo marwa riu ni thirikari Kenya ngima gutuo ma agent tukirikia ri rino mathani matutengeririe mundu angienda guka angimunyita atia
Thiini wa Thika ri twi handu hetagwo Pilot inyitanite na riri na African Brotherhood Church. Tugukwihoka igaya riaku ni rikuiguika na ni thengio ni undu wa itemi riria uranyita makiria kuhe mbeu njithi uhoti wa kwikira undu na moko mao ona ningi kumethera warie mabũrũri-inĩ ma nanja. Ni ngatho. Mwirori wa Kameme TV hau ni tugwikirira gaturumo tabarĩra ya Mathaga Maitu muthenya wa umuthi tukunyitanĩire na David Munene wa Kahoya kana niwe mwambĩrĩria wa thukuru wa kothi cia gutwarithia maragita niguo witagwo Nyakio Plant Operators and Driving School na ningi akambĩrĩria kambuni ya gutwara andu mabũrũri-inĩ ma nanja niyo yitagwo Nyakio Recruitment Limited iratwara andu mabũrũri-inĩ ma nanja. Njitagwo Njoroge wa Kimani, utuko mwega, Ngai akũrathime.